Ngai ndari aga matigari ona kungikoro guikaire atia Ngai ndari aga ki matigari na ndari aga athinjiri na anabii akwigureria kurio thino wa maundu maria arenda gwika hindi ya nuhu andu moraga maninirwo niki ni tondu wa kwaga gwitikia thank ona ti kwaga gwitikia ni undu wa waganu no ndaigua nuhu ari hau na matigari koguo ri ona thaici kwina matigari then ora ukete we homunene ni atiriri ni ati there is even that now believe ati andu ni mehete uguo muno ati Ngai ndari mundu angigure. Can I tell you Ngai areguraniria o muthenya every day ni areka uguo hindi ya mundu gwitwo roti ri hindi ya roti umenye Ngai ni oritie nginya kauri Ibrahimu ikungioneka andu 10 thiini wa itura riu no anyita ega no anyita kungioneka ungika Ngai akiuga itura riu ndingiri nina tondu they were conversing with Abraham now no anyita hagiuka hagituika hatire mundu woneka tiga Loti mutumia wake na ciana ciake igiri wanyita na ni ukiwaganu ura wari kuu ri reke tuge no toy wikuo ndone no tiga ndu ucio munene wa forex ajeria ni ndu iyo ewe iyo mwina bodoni ri iyo ikarai mutegwitikia ati mahinda ni makinyu morathi mekura ni mahingite riu kira urabatara gwika ri nethie God tayari nake thank you yes God tayari nake ithie gwikira comment icio renda gwikira iguru Dia gwikira comment icio renda gwikira ngemona ngimuna tabebora gori ngemona gioka ingitega takatau auge nyitira yu Ejere soy to my brother no hago mama nyitira yu cia na kwiri ngoro yaku ndega guthitanga ona guthigakorwo na ki kaza kana ki ngoro yaku ni wege kaza igaguthitanga ndega guthitanga na ni wona ni umiui